Akiaria gicigo-ini giki kia ubunge, mubunge wa Ndaguriti ya Mũhuro John Kiarie endekithitie bunge ya bururi heo wira wa kugarura mamwe ma mawatho maria mahutanitie na uria mbeca cia thirikari igayagwo niguo kuhatura thirikari cia kaunti na muingi kihingica-ini gia kwaga mbeca cia mahuthiro na cia kuhingia tabarira cia ukuria matura-ini. Angikorwo Senate ne kinyete handu ikaringa ihiga maundu maya na ihenya muno ni macokio na guku bunge ithwe tutue itua riria riagirire iria ingihota guthie kuri ma county twetereire stalemate no ya Senate ithire cikorwo cicokete na kuria county-ini. Bunge ya Senate iri na giikaro gia 10 umuthi magire-ini ma gutuithania ndugamano iria ihandite ya mutaratara wa gatatu wa kuhuthika hari kugaira thirikari cia county mbeca. Amwe a ateti marendekithia ugai wa mbeca icio ukorwo ugithingata uingi wa andu thiini wa county, riria angi marauga mbeca ibatie kugayo kuringana na wari wa matura macio. Ona kwina njukaniriro ino ikuo ya gisiasa tutigiririe ati cioneki iria twinacio twina kioneki kinene kia Vision 2030 ni kihinge, twina kioneki kia nguzo iria inya nene muno cia mugathe President Uhuru Muigai wa Kenyatta, Big Four agenda ni tukinyanirie. Mubunge Kiarie augite gavana amwe matikoretwo makienda guthuthurio kuona matikoretwo na utheri na waragania uhuthiri-ini wa kigina kiria makoretwo makiheo. Senator agirirwo gukorwo wa mbere kuhuha viringi oige kwi mbeca twagaire kuri county fulani na mbeca icio itihuthiritwo uria kwagirire na uria turona agirirwo korotwo na kiara ni mundu witagwo governor. Kiarie no akomithitie mutugo wa a minister aria maraingirira uteti wa bururi akiuga mamuritwo gukinyaniria kioneki gia thirikari ya Jubilee nao ateti marute wira wao. Ati arenda ekire govia yake ta waziri acoke ekire govia ingi ta musiasa. Waziri ihinda riri ni amenye ati wira wake ti siasa. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.